Taoni ya Flyover Kinangofu Nyandarua yoĩkaine mũno kumana na wendia wa mboga na matunda o hamwe na heho nene ĩrĩa ikoragwo kuo, no ĩndĩ rĩu nĩĩgĩte na igweta rerũ hĩndĩ-inĩ ya mambũra ma thigũkũ kumana na wendia wa nyama cia njino. Ndutaga wĩra ha Flyover wa kwendia nyama cia mbũri, cia ngũkũ, na nĩtũcinaga choma ũguo ũrona hau, na tukaendia fry, hena ĩngĩ ĩtagwo funika, hena ĩngĩ ĩtagwo chemusha, na ugakora nĩtũracina ngũkũ tukamĩendia ĩ choma na cia gũtherũkia. Rĩu maũndũ mau mothe magakorwo me mega. Nyama ici nĩ cia mbũri iria cigũragwo ũkabi-inĩ na ciendetwo mũno nĩ gũkorwo citarĩ hĩnju, ona gũtuĩka mũhĩhĩria wacio ũbataraga mũndũ ũrĩ na ũmenyo wa mwanya. Kwa ihinda rĩrĩ ti kũru mũno ta ũrĩa kũrarĩ kabere, tondũ customer nĩ maragĩũka, ona gũtuĩka ti ta mwaka ũcio ũngĩ. Rĩu kwa mahinda maya no twendithĩrie customer citũ Christmas njega. Na thigũkũ ihinda rĩrĩ nĩtũrona nĩcenjetie, tondũ ti rĩrĩ ageni marakoragwo mekuo kwa wĩingĩ. Nĩndĩrona ũndũ nĩũkunderete kaũndũ, no ũndũ ũrĩa tũrathiĩ tũcenjetie fry ĩno itũ rĩ, nĩ atĩ tũtiraguthũkĩra customer ta kũrĩa Kikopi. Ithuĩ rĩu customer kũringana na service iria tũraruta haha rĩ, nĩo marerehe. Thengia ya gũkorwo kũrĩ na mbucĩrĩ nyingĩ mwena wa Flyover, mũgarũ na kũndũ kũngĩ ta Kikope kũrĩa endia magucanagĩria agũri, gũkũ agũri nĩo merehaga magucĩrĩirio nĩ mũcingo wa nyama kũringana na mũhĩhĩrio na ikĩro cia ũtheru rĩenderio-inĩ. Thiri ya kũ-maintain customer nĩ kwĩhokeka na kũruta wĩra mwega, ongorwo nĩ gũthima ũramũthimĩra kiro agakora nĩ kiro, rĩu hatarĩ na akaiganĩra. Ũguo kwĩhokeka nĩ kĩndũ kĩa bata wĩra-inĩ. Maũndũ mau ũgakora nĩ mathi wega na customer nĩaiganĩra, nĩaigua kĩndũ kĩu gĩ kĩega, nĩ kĩrugĩtwo wega, mũrugĩre bado naguo nĩũmataga. Athii arĩa makoretwo makĩrũgama kũrĩa nyama maugĩte nĩ mũtugo wao gwĩka ũguo makinya mwena wa Flyover, kuona no hinya mũndũ gwĩtigithia nyama cia njino. Nĩkoretwo ngĩũka kwa ihinda na ngaigua mũrugĩre wao wa irio nĩ mũrugĩre mwega mũno. Quality ya irio ciao ndũngĩringithania na mbucĩrĩ iria ingĩ. Marugĩte na quality igũrũ mũno, wendaga choma, gachemusha, gafuraĩ. Thengia ya gũkorwo harĩ na mbucĩrĩ nyingĩ cibuatanĩte na njĩra nene haha itũra-inĩ rĩa Flyover Magumu Kinangofu kaunti ya Nyandarua, ndĩramenyithio thiri ya gũkorwo na biacara njega nĩ gũcina nyama ĩtarĩ na kĩrĩrĩmbĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Flyover Magumu kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.